ya chifu mmoja tu. Thutha wa baratha ya cibo guku mwena wa Kenyatta Farm nirio aikari mwena uyu matariirie guoya wao makiuga mwaka-ini wa 2015 riria President Muhuru kwira Uhuru Kenyatta aingiriire ngucanio cia migunda iria ciathiaga na mbere guku hindi iyo gugitwo kihio mwiri, thirikari ni yamandikithirie o mundu na hake kuringana na share kana certificate iria mundu ari nacio, undu uria ona watumire gucenjio ritwa na gwitanio na President Uhuru riu gugitwo Kenyatta Farm. No haria aikari othe makinya 4,000 mwena uyu ni kuri na aria matakinyireirwo kuneo taito na nio riu mahuhite coro makiuga o riri metereire taito ciao manjitie gukorwo ni andu ageni guku aria maroka na taito makiugaga nio ene migunda iyo. Ndiracokire gwikora taito ya hau njakite ihetwo mutumia na namba yake ya thimu ni ndimiui na namba yake ya kibande ndiramiona niwe ohetwo mugunda ucio na taito riu wi gwake. Ni mugunda wakwa wokire mundu wina taito na mundu ucio wina taito ndakite nyumba ya rumu 2 na ndeimanina gutharia nyumba tondu atura kuna banga o muthenya. Ona iwanja cia mathukuru na makanitha ititigitwo na thutha. Cukuru uyu witũ wa Mount Olive already ni muhe mutumia na tutirarigwo ni mutumia muthemba uriku ucio uhetwo mugunda wa thukuru itu. Makiaria thutha wa baratha ino iria tongoretio ni wathani wa matura mwena uyu na MCA wa guku Kakuzi Mitubiri niwe Stephen Muigai. Mugunda wakwa ni ndatinirwo. Marenda ministry ya migunda bururi-ini kurumirira register kihumo gutuithania kiriga giki gutana waumira mbukirira na ngero ringi. Nithio twahetwo cia nithio twahetwo nginya mugunda uyu nithio twahoreirwo mbica mugunda uyu nithio thirikari yokire igitwika ground truthing twarigwo itonga icio iroka na makari manene ciumite kuria ciumite ri irutite ku taito tutie mugunda na gwakwa ni na ndikeirwo nginya ndi kundu undu ingika. Ngiribotera Inooro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira.